Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga akũrũ arĩa me wathe taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na matũra marĩa marigicĩirie. Ũtana ũrĩa matũngĩtio nĩ endia arĩa marutagĩra wĩra mĩarĩro-inĩ taũni-inĩ ĩyo, mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩtio kĩharo-inĩ kĩa Inspection. Mũingĩ hamwe na arĩa me ũhoti magĩikĩrio ihoya rĩa gũtuga arĩa ahinyĩrĩrĩku kuona kaingĩ mationaga mweke wa gũkũngũĩra thigũkũ nĩ ũndũ wa wagi. Nguo cia kwĩhumba tũmahumbe makorwo marĩ athaka hĩndĩ ya thigũkũ. Nao andũ akũrũ na disability nĩ tũmaharĩrĩirie mĩtu na tũkamaharĩrĩria mĩcere, tũkamaharĩrĩria kaburungo kega mangĩrĩa thigũkũ na mejibunie gũkorwo marĩ aikari a Nyĩrĩ, nĩ gũkorwo ithuĩ tũrĩ andũ a mĩarĩro. Nĩ tuonete wega andũ aitũ tũmanyite tondũ ngemi ciumaga na mũciĩ. Tũrĩ mahinda-inĩ maya ma Christmas, nĩ wega mũndũ kĩrĩa arĩ nakĩo ahe arĩa matarĩ ona arĩa marĩ, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩkiuga atĩ nĩ aiganĩtie. So twĩ haha gũ spread wendo, kũmonia nĩ tũmendete na nĩ tũmonaga na nĩ tũmaiyũkagia. Gĩkundi kĩa endia a mĩarĩro aya makiuga makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo gũkenanĩra na akũrũ aya arĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho. Aingĩ ao nĩ magire wendo mũno thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao tondũ ũngĩrora aingĩ ao ũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre makoretwo menaguo kaingĩ mationaga andũ aingĩ ta aya mara celebrate marĩ hamwe na koguo hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ũndũ wa kũmeta tũkaga tũga celebrate magakena mũno makaigua nĩ ma nĩ magĩa na famĩlĩ yao. Ũndũ ũcio nĩ ũmakenagia na ũgakorwo ũrĩ kĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ. Tũtingiuga it is in vain tondũ mahinda marĩa tũkoretwo tũgĩka kaũndũ gaka o mwaka o mwaka no tuge atĩ tuonete expansion, tuonete Ngai agĩka maũndũ manene mũno. Akũrũ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ makiuga nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mĩaramano ya mĩthere matirarĩ na mũndũ wa kũmatuga mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Gũtirĩ mũndũ nderĩrĩire ũkũhe na ndirĩ ngacokia ngatho ngauga Ngai amũhe na amuongerere na amwehererie mĩrimũ. Nĩguo nao andũ aya mekĩte magatũririkana mĩarĩro atĩ nĩ marenda ũcio wĩna nja ũtarĩ wa mĩarĩro amakuhĩrĩrie nĩgetha nĩgetha mone wendo wake. Tũngiuga tũngiuga mĩarĩro ĩtũre ona arĩa mokĩte gũtuoya mbica matũre. Cokerie Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa gũtũririkana arĩa matarĩ na hinya ona arĩa mena hinya. Ngai witũ ndĩrahoya aikũrũkie kĩrathimo gĩake kĩhĩtũkĩre moko-inĩ marĩa matũtungata amarathime meke wega na amaramĩrie mĩaka irathimo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.